Orere ngũĩ cia kĩmũciĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu batĩrĩ wa kanitha wa Philip Neri Paul Gicece hamwe na ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ moete ikinya rĩa gũtaara bamĩrĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya kũirehe hamwe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhotithĩtie kwarĩrĩria ũthii wa na mbere wa mĩciĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa atongoria amwe a kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyandarua moretie thirikari gwĩcũrania ũrĩa ĩngĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre, makĩorota thĩna wa kũhaica kwa magoti arĩ ta gĩtũmi kĩmwe kĩa iria icũngĩrĩirie wongerereku wa ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kanitha kwaria ma nĩ ĩrageria biũ kuona atĩ bamĩrĩ nĩ ciakuhanĩrĩria, na mũno makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ, na nĩkĩo tarĩu ũmũthĩ tũgũkoragwo twĩkaga family day nĩgetha ona tũgerie kwarĩria family citũ ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ rĩ magerie gũikara marĩ na rwendo mendanĩte. Batĩrĩ wa kanitha ũyũ Paul Gicece hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Pacomius Wambũgũ maugĩte thengia ya gũthomithania family gũtungatĩrwo nĩ kanitha nĩ makoretwo magĩtaara family njĩra cia gũikarania na thayũ, na makĩria ihinda rĩrĩ ndũgamano cia kĩmũciĩ ciongererekete mwena ũcio. Mĩciĩ ĩngĩagĩra, kanitha nĩ yagĩra, bũrũri nĩ wagĩra. Ona maũndũ maya mothe tuonete thĩinĩ wa bũrũri ko nĩ kuma o mũciĩ tũtingĩkorwo na maũndũ ta macio ũguo. Rĩu kwoguo thĩinĩ wa kanitha witũ tũtongoretio nĩ batha witũ Gicece, batha wa bata, batha nginya ũtũtaraga na agatũiga na maũndũ marĩa na agatũtara na maũndũ ma kĩmũciĩ na agatũthondeka nginya ngoro citũ. Atongoria a kĩũteti arĩa marekinyĩtie kũnyitanĩra na etĩkia aya nĩ moretie thirikari ĩmũrĩke mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra ũteti, mũgambo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kanitha. Na nĩ njũĩ ona thirikari nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria andũ maroiga mekĩrwo na ũrĩa marenda mogererwo na kũrĩa marenda mongererwo na kũrĩa marenda matinĩrio, na nĩgetha thirikari yathiĩ na mbere na thirikari ĩtonge andũ nĩ matonga. Andũ mangĩthĩna thirikari nĩ yathĩna. Niĩ ngũhoya thirikari yambe ĩrore macirahi ma andũ acio wakulima, na ĩcoke ĩrore gũtwara magoti igũrũ, ĩyo tiyo suluhisho, no suluhisho ko nĩ mahote kũmacokia na thĩ kana mamaige ũrĩa mararĩ. President agĩrire mbeca rũraya abai mũcirutithie wĩra gũkĩra kũgera igoti rĩngĩ harĩ mwananchi. So I'm asking all leaders, especially member of parliament, all the atano, make sure gũtikanagĩe ona ũmwe ũgathiĩ gũikia kura ya kuongerera mwajiko burden ĩngĩ ya igoti rĩngĩ. We are saying no. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.